Igoti-inĩ rĩa Kirinyaga, arutwo ana kuma cukuru wa secondary wa Karumande makirugamio bao-inĩ kuria mangetheirwo nĩ thitango cia kũrĩa njama ya gũcina cukuru ũyũ. Othe ana makiregana na mahitia maya kuria mũcirithania G. Odhiambo amarekereirie na mbudi. All of you are minors except Simon Ndungu. All of you are released on a bond of 50,000 shillings with one surety or a cash bail of 50,000 shillings. Maya magithie na mbere cukuru-inĩ wa Kĩbũrũ o gũkũ Kirinyaga, arutwo makiria ya 140 matirĩ na gwa gũkoma thutha wa nyũmba yao ya toro kũhĩa ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Gũtimenyekete kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie mwaki ũyũ, ona gũtuĩka ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo. Kũringania na kaunti ya Kirinyaga, kaunti-inĩ ya Embu, cukuru wa St. Mo Govio nĩ ũhingĩtwo kwa ihinda thutha wa mwaki gũcina nyũmba 2 cia toro. Kũrerĩkana thutha wa arutwo kũrĩkia kwĩrorera ngucanio cia final ya World Cup, mwaki nĩ ũracokire gũtuthũka kũrĩ ta thaa 4 cia ũtukũ na macũngĩrĩro nyũmba 2 cia toro irahĩa na gũtiga arutwo 219 matarĩ na gwa gũkoma. Polisi wanaendelea na uchunguzi, kwa hivyo mpaka saa hii hatuwezi sema ni nini kilisababisha hiyo moto. Hao watoto ni polisi walipata after interrogation. Watatu. Mũmbunge wa Manyata John Mushiri uria ũgwĩkinyĩtie cukuru-inĩ ũyũ akinyita mbaru mũrugamo wa thirikari wa kũng'ethanĩra na arutwo kĩwatho. Wale watoto watakuwa watashikwa ndio walifanya hii kitendo. Pahali pao pa kuishi ni njera. There's no two way about this one. We cannot allow a few students to interfere with the learning of a school like this one. Kurumirira wongerereku wa ciĩko cia waganu macukuru-inĩ, andũ amwe makĩigua atĩ ihinda nĩ ikinyu gũcokereria ũhoro wa kũherithia arutwo. Rĩrĩa mwana e cukuru na mwarimu ndangĩmũria kĩũria, nĩ tũrarigwo mwana ũcio arekara na njĩra atĩa. Cukuru cia tene no kuru kwa ina migomo, thaa ino nĩ ciathiĩ makĩria nũndũ kũvivia ndomitori mwana gakorwo arakarĩte atĩa. Ĩyo tĩyo njĩra ya kuonania kũrakara gwake kana ya gwĩtethia. No tugire watho ũcio nĩ ũrorue rĩngĩ, corporal punishment nĩ ĩrorue, nĩ tige kũthimwo gwĩthimĩtwe, nĩ cokerwo mwarimu na nĩguo mwarimu anake atĩ ũkorwo mũkinyĩrie karĩte na mwana na ndangĩvata kũria mwana. Ciĩko ici cia arutwo gũcina macukuru ithiĩte na mbere gwakĩrĩria, ona thengia wa thirikari kũruta mũkana mũhiũ wa kũng'ethanĩra kĩwatho na arĩa maratabania ciĩko ici. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.